Niĩ ndambĩrĩirie gũthimwo tũrutaga wĩra wa community health volunteer. Okay. 2012 mũndũ mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ agĩkua nĩ ũndũ wa cervical cancer Wangari Maathai. So tũgĩthomithio ndutaga wĩra na Fikiria Jamii kama community volunteer. Rĩu tũgĩthomithio tũkĩrwo andũ aingĩ nĩ arwaru no matiramenya, ũguo tũgĩtũmwo kijiji tũthiĩ tũkaribae atumia mahote gũthimwo. Rĩu niĩ nĩ manjũragia ciũria ngarigwo ngũcokia atĩa. Rĩu ngĩona nĩgetha hotege kũmacokeria ciũria maranjũria rĩ, reke thiĩ ngathimwo ni mwenyewe nĩgetha hote kũmacokeria ciũria. No rĩrĩa ndathire gũthimwo nĩguo nderirwo nĩ ndagĩtarĩ, rĩu we wĩna cervical cancer, wĩna dalili na tũrandĩka andũ kĩbuku-inĩ gĩkĩ arĩa othe mũrariba nĩgetha tũkamatũma thibitarĩ itũ headquarter ĩ Donholm, Fikiria Jamii. Niĩ ndĩ wa Dondora. Okay. Rĩu nderirwo nĩ tũkũhũrĩrwo thimũ tũrĩa aingĩ tũtwarwo Donholm. No ndagĩtarĩ akĩnjĩra andũ aingĩ to matirĩ na science itirĩ cirambĩrĩria kũmathumbũra matiroka gũthiĩ. No we tondũ ũraruta wĩra wa volunteer na we nĩ ũraerewa nĩtũragũthomithia wĩke atĩa tũthiĩ. No akĩnjĩra we nĩ ũgũthiĩ wĩtware tondũ nĩgũkwĩrĩra nĩku. Nĩguo ndathire Donholm ngĩrwo gĩthimwo rĩngĩ ngĩrwo nĩ ingĩrĩte njĩra-inĩ nĩkĩrĩte njĩra ya ũciari ĩkaingĩra nyũngũ-inĩ ya mwana. Okay. Ũguo makĩndũma Kenyatta. Rĩrĩa mandũmire Kenyatta rĩ, in fact Kenyatta no nginya macokere test ciao. Na test ciao citiarĩ raithi gũthimwo tondũ ũrathimwo tagandĩtio na ũrĩa nĩ ta student wa university no hena mandagĩtarĩ nĩ erirwo nĩ atinia nyama nini mũno nyũngũ-inĩ ya mwana na ndũgandĩtio atinie ringĩ. Rĩu makĩnjĩra kuma hau wanjĩrĩria kũbreed ithuĩ tũhingaga tene ũgũka casualty. Ũguo rĩu niĩ kuma hau ngĩandĩkĩrwo nĩ ngwambĩrĩria rĩu matibabu. No rĩu gacagaca-inĩ ya kwĩrwo nĩ ngwambĩrĩria matibabu nĩguo ndathire ngĩra mũthuri wakwa. Mũthuri wakwa akĩndinaĩ tondũ ndonaga ndĩna thĩna o wothe. Akĩnjĩra we hetwo marũa macio kumagia Fikiria Jamii ũgoka kũnjĩra atĩ wĩna cancer. Rĩu niĩ nderire ndagĩtarĩ nĩguo amwandĩkĩire marũa tũthi nake. Nĩetĩkĩrire gũthiĩ. No rĩrĩa twathire nĩguo ndagĩtarĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, test ici mũrimũ ũguo ũrenda gũthondekwo rĩ, you are 51 years na njĩra hũthũ nĩ kũrutwo nyũngũ ya mwana. Handũ ha gũtinda ũgĩũka gũkũ thaa ciothe. Rĩu nĩguo rĩu ndathire kwĩ ndagĩtarĩ akĩniribuku rĩngĩ. Rĩu nĩguo manjĩrire ĩhĩ nĩtũkwanjia matibabu. Ndagianie nao tondũ maragia gĩthũngũ. Na nĩndaiguaga ũrĩa wothe marauga. Nĩguo rĩu ndamerire niĩ ndirenda ũguo mũrenda gũthondeka, ndĩrenda kũrutwo uterus. Ũmwe nĩguo akirire akĩnjũria ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Ngĩmera niĩ ndutaga wĩra wa community health volunteer. Akĩra aya angĩ akona Kruchenye anasema. Ũguo rĩu nĩguo nderirwo atĩ nĩngũbukwo 1B although andũ nĩ aingĩ mũno arĩa mareka atĩa marathi kuo nĩngũikara mũno. Ngĩmera hatirĩ problem. Nĩguo ndabukirwo 1B na rĩu kumagia hĩndĩ ĩyo 1B nĩgũtinda ũkĩribukwo. Ndagĩtarĩ ũmwe agĩũka agĩtwĩra atĩrĩ thĩna ũyũ wanyu no mũthiĩ either Kiambu ama Mama Lucy tondũ gũkũ raini nĩ nene. Rĩu nĩguo rĩu mũthuri wakwa anjĩrire thiĩ either Nazareth ama St Mary. No nĩguo rĩu niĩ nderirwo nĩ mũndũ ũthiĩ Nazareth. Ngĩthiĩ Nazareth makĩnjĩra ona marĩkia kũruta nyũngũ ĩyo rĩ matirĩ na assess kana cancer nĩ ĩraitĩrĩirie thakame mwĩrĩ ũyũ ũngĩ kana nĩ thiru. Ũguo matingĩhota kũni operate. Nĩguo ndathire St Francis Mwiki. Acio nĩo mani operatire. Na in fact ndagĩtarĩ wani operatire nĩndamũririe ciũria kuhusu arĩa me kĩbuku-inĩ matatĩkaga step ya gwĩka atĩa ya gũthimwo. Nĩguo anjĩrire mũrimũ ũyũ nĩ ũroraga mũno niĩ ndĩ ndagĩtarĩ wa Kiambu no nĩ tondũ maroka stage 4. Tondũ nĩguo marambĩrĩria kũigua mwĩrĩ wa mathumbũra. Akĩnjĩra we wĩna mũnyaka tondũ tũgũkũruta nyũngũ ya mwana tondũ ndũrĩ positive. Mũndũ positive we fear kũruta nyũngũ ĩrĩkũ na thĩna ũcio nĩ ũgũthira. Yarĩ stage 2 na niĩ ngĩkĩoparetwo na ngĩcoka sawa. Na rĩu niĩ
physiotherapy icio nyingi tondu ni thia ikundi cia guteithiriria andu aria mena cancer na aria riu ndira huduma ndina household igana rimwe in fact hudumaga thibitari ya Njiru hospital ni ranenehirio riu ni hospital irari tene level 4 riu ni ngeragia guteithiriria andu muno tondu andu aingi ni mageragia muno ku deny uthie kurorwo tondu matire na any signs riu ni maiguaga hinya muno riu thaici ni turatureinirwo thini wa thibitari ya Njiru na turerwo ni tukuheo tu kits tukamatwarira household nigetha magetikira agethima we mwenyewe nigetha arikia gwithima tugacokia laboratory agetirwo result. Yes. Twire atiri na njira nguhi thabari iyo ya kurigitwo kinyagia riu ugituika riu no therapy uricoka guthie yo ire ihinda tari igana atia? Ndathire oro mieri na tu guthie tu kuheo dawa na ni dawa nini muno ti nyingi. Okay. Oguo ndia tekire time ingi ndia cokire guthie ringi no riu kumagia hau after every 5 years ni thia check up. Okay. Garoro. Yes. Very good. Thank you muno. Ucio ni Rose Rhoda Kafura turi hamwe na Catherine Njeri tugithie na mbere kwa